ite na ikahera wegai ndagĩmĩira gũcia kwa iria nyenda mũno rĩu ibuku rĩrĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri cinyihĩtie na ningĩ na ngoro iria ihĩaga na igũrũ makĩria nĩgetha tuone kũheo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona gũgĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũgũmanĩte tũnganĩte na tũkagamana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoyaga maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamwĩra mũno inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoro maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ twĩ hamwe ithe witũ mũnene hinya wothe
Nĩgũcokereria maathani 28 kwanjĩrĩria hau harĩ ka mbere na nĩtũgũthoma. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uuge wa Jehova Ngai waku na kĩyo, nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũũgĩria mũno, ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ciĩ thĩ. Ti-itherũ ũngĩkaigua uuge wa Jehova Ngai waku nĩũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku. Ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku, na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku, na tũrũũĩ twa ndũũru ciaku cia mbũri. Ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciongo ciaku cia magetha, na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ, ona riumagarĩro-inĩ. Jehova nĩwe ũgatũma thũ ciaku iria igagũũkĩrĩra ihũrĩrwo mbere yaku, igoka na njĩra oro ĩmwe nĩguo igũũkĩrĩre, no rĩrĩ ikagera njĩra mũgwanja igĩkũũrĩra. Jehova nĩagatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩrĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakoragwo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Jehova nĩagagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwamũrĩirwo wee mwene na ma o ta ũrĩa akwĩrire na mwĩhĩtwa atĩ nĩageka, ũngĩgatũũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩikona atĩ wĩtanĩtio na Jehova, nacio nĩigagwĩtigagĩra. Ona ningĩ-rĩ, Jehova nĩagagũtongia akũgune ũciari-inĩ wa ciana, ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku, na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku, o bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩagakũhe. Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthiithũ wake mwega ũigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkũuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri wayo ihinda rĩayo rĩakinya, na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku. Nawe nĩũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ we mwene ndũkohora harĩ cio. Nake Jehova nĩagagũtua o ta wĩ mũtwe, na ndagũtue ta wĩ gĩthita. Nawe ũgaikara ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ, no we ndũgakĩrwo nĩo. Ũngĩkorwo nĩũgatũũra ũiguĩte maathani ma Jehova Ngai waku marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, ũmamenyagĩrĩre na ũmekage, na ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũtige kũrũmĩrĩra kiugo ona kĩrĩkũ kĩa maũndũ marĩa ngũgwatha ũmũthĩ, atĩ nĩguo ũrũmagĩrĩre Ngai ingĩ ũcitungatĩre. Rĩu nĩ iromo rĩa mbere.
Efeso na nĩ mũrango wa kerĩ nĩ kamũhari ga thĩinĩ ga 19. Namba cia gwathĩrĩra arĩa mathomaga hamwe na mũthomi nĩ 1,349. Efeso 2 kwambĩrĩria mũhari wa thĩinĩ wa 19. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩu nĩ mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa amũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai, mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩa atũmwo na anabii, nake Kristo Jesu we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Na rĩrĩ thĩinĩ wake we mwako o wothe ũgatuanagio hamwe ũtuĩke o ũmwe, ũkanenehaga o nginya ũgatuĩka hekarũ theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake ona inyuĩ mũrakwo hamwe mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikarwo nĩ Ngai mwĩ thĩinĩ wa Roho Mwathani arathime ciugo ciake. Amen. Thank you Peter kutuomera wega. Tuthie na mbere na mahoya karatu namba 10 tuore itikio watu. Kipindi kwa nini wote? Mungu aitũrathe na akĩandĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyanĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩakoima kũu oke gũkũacirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Araikare na ngoro yaku. Nĩtũiguĩre rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ tũtige gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũrehera matũthagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onanĩta ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya, ũngĩra na ũthiũ ndungata ciaku, na ũkenia andũ aku akuhe. Mwathani honokia andũ aku, rathima athamaki aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ wa gũtũthaithanĩra no wee Ngai. Ngaithĩria ngoro ciitũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Baada ya mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa Epifani, Ngai mwene hinya wothe we ũturaga hingo ciothe, tondũ wa tha ciaku rora ũrĩa twagĩte hinya na ũtambararie guoko gwaku kwa ũrĩo, ũtũteithie na ũtũgitĩre mogwati-inĩ mothe, ona mabata maitũ mothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tukaruta na tukumia mwamuhuro, tuhoiva kuhagia tuhe thayũ. Ngai wetu mũgĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na wetu kũmenya nĩwe ũgĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanĩrĩ na wokombo ona hanini, tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o rĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkuu witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩu nĩyo thara ya kerĩ ya kũhagia tũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩrio kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ, kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa wee ũrĩenda.
na nĩtwĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ rĩu twĩte andũ a praise and worship twarũme haha nĩgetha tũgoce mwathani na gũtũhe tũgũthiĩ mbere ya Ngai. Mwathani agocwo na hinya. Praise God. Tikoga kĩkonĩrathema renda wĩũgũrĩre cukuru thĩinĩ na kĩmweka harĩ 5 na mwe wa smile mathaka tondũ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũthiĩ kwana na kũrĩa mweku mũthĩ. Amen. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai
tekira kwa ihinda rĩrĩ wĩra Ngai thank you nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atũhe tũkomane thĩinĩ wa nyũmba yake tũmũthaithe tũmũhoe tũcokerie ngatho tũgetĩkĩra gũkira mbere ya Ngai tondũ haha nĩarathikĩrĩria nĩ aiguaga rĩrĩa andũ ake mamũhoya tekira kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ mũtheru. Nĩ tũkwenda kũhoera ciana citũ Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ gũcokeria
tondũ thikũ icio tũraikarire nao kuma rĩrĩa mahingire cukuru Mwathani mwega. Thengiũ Mwathani tondũ wa gũtũhe irio mararĩaga Jehova Ngai. Thengiũ Baba nĩ tondũ wa kũmamenyerera Mwathani ithako marathakaga Jehova Ngai. Thengiũ Mwathani tondũ wa kũmahe thayũ na kũmagitĩra Jehova Ngai. Na rĩu rũciũ angĩ nĩmagacoka cukuru na wiki ĩno yothe nĩmegũkorwo magĩthiĩ cukuru Jehova. No rĩrĩ Mwathani Jehova twakuhoya Ngai ũtwarane nao Ngai, ũmagitĩre na ũmeke wega Jehova Ngai. Angĩ nĩmegũthiĩ kũraihu na ngari Jehova, angĩ nĩmarĩthiaga mũthenya na ngari Jehova. Twagũthaitha rũcinĩ wega ũmagitagĩre Mwathani, na arĩa tũgũkorwo tũtarĩ nao Mwathani tũgĩtwara matukũ nĩmegũthiĩ boarding school Jehova Ngai, ũtwarane nao na ũmagitagĩre Mwathani mwega, na ũikaranie nao Mwathani kinya rĩrĩa magatũcokerera Jehova, nĩ tondũ wee wĩ mwega na wĩ mũthingu Jehova. Nĩtũkwenda kũhoerwo nĩ ithuĩ aciari Mwathani mwega, mũtũrĩre ũyũ nĩũritũhire Jehova Ngai. Kũrĩ ona angĩ maroria ciana nĩigathiĩ cukuru na matirĩ na school fees Jehova Ngai, no tondũ wee wĩtagwo Jehova Jireh nĩ ũheanaga Jehova Ngai. Ũtwĩrĩte betha na thahabu nĩ ciaku Jehova Ngai, na ũheaga ũrĩa ũkwenda mũthamaki mwega. Nĩtũhoya aciari othe Mwathani arĩa maracokia ciana thukuru Jehova Ngai, ũmaririkane Jehova Ngai. Wee nĩwe ũtumaga njĩra iria-inĩ Mwathani mwega, angĩ mangĩkorwo matirĩ Jehova Ngai matumĩre njĩra-inĩ Ngai. Mwathani no ũtuĩke wa kũmahe school fees Jehova Ngai, nĩgetha ciana cio icoke cukuru ithomete ciana cia arĩa angĩ Jehova Ngai, na nĩgetha Mwathani matuĩke kũiganĩra Mwathani mwega, nĩ tondũ wee wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Jehova. Nĩtũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani mwega nĩ tondũ ona arĩa marahĩtũkire marekire kĩgerio Jehova, othe nĩ ciana ciaku Mwathani, arĩa marekire wega ona arĩa Mwathani matanagĩa kĩrĩa marerĩgĩrĩire Jehova Ngai. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩtwamahoeire Jehova Ngai, na nĩ tondũ ũmwe nĩmararĩkirie cukuru Mwathani mwega. Twakũhoya Mwathani ũmwe wa gwĩka Ngai witũ mwega, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ warehire thĩna na mahĩtia Jehova Ngai, wamũrehire na gĩtũmi Mwathani mwega. Mwathani ndũkareke ciana ici Mwathani cituĩke cia kwĩka ũru nĩ tondũ itinahĩtũka Jehova. Ĩndĩ wee Mwathani ũtuĩke wa kũmonia ũrĩa marĩkaga Ngai, na weka ũguo mũno ũcio nĩgũcokerera Ngai. Kwĩna arĩa maraingĩra form 1 Mwathani mwega, Ngai ithe witũ Mwathani angĩ nĩmegũthiĩ cukuru mataramenyerete gũthiĩ Ngai, angĩ Mwathani ona matiũĩ boarding school ihana atĩa Jehova, angĩ nĩmekũingĩra day school Mwathani mwega, na nĩgũkoragwo na maũndũ maingĩ Jehova Ngai. Twohoera ciana citũ Mwathani Ngai ithe witũ ũtuĩke mũciori Ngai, nĩ tondũ ũngĩaga gũciora Mwathani ithuĩ tũtingĩhota Ngai, nĩ tondũ mahinda maingĩ nĩ marĩa tũtarĩkoragwo nao Ngai. No wee Mwathani tondũ ugĩte ũkoragwo kũndũ guothe Mwathani mwega, ũtuĩke wa kũmarora na kũmeka wega Jehova Ngai. Na thengiũ Mwathani rũcinĩ rwega nĩ tondũ wa ndungata ciaku iria iratũtungata mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mwega, ona arĩa matũtungataga na tũtirĩ hamwe nao Jehova Ngai, maikũrũkĩrie Roho waku mũtheru mũthamaki mwega. Wĩra waku Mwathani nĩ mũingĩ Mwathani, no arutithia anini wĩra Mwathani mwega, no aya ndungata ciaku iria wĩtĩire na waciamũra Mwathani mwega, tuĩka wa kũmaitĩrĩria Roho waku mũtheru magĩtũtungata Jehova, magĩthiĩ na magĩcoka Ngai, tuĩkaga riumagarĩra ũrĩa ona ihũndũkĩro rĩao Ngai, ona bamĩrĩ ciao nĩ moko-inĩ maku Mwathani mwega. Rĩrĩa matarĩ nao Ngai tuĩkaga mũmarori Ngai ithe witũ, na weka ũguo Jehova waku mũno ũcio nĩũgũcokera Ngai ithe witũ mwega. Tũgĩthiĩ na mbere Mwathani na gĩthomo gĩkĩ Ngai, twoya Mwathani ũtwarane na ithuĩ Ngai, twoya Roho waku mũtheru ũcio watũikũrũkĩria ũitithanie na ithuĩ Ngai, kinya rĩrĩa kũrĩtuka Mwathani na wiki ĩno yothe Ngai ithe witũ, o kinya rĩrĩa tũgacemania haha rĩngĩ tũkũgooce na tũgũcokerie ngatho, nĩ tondũ Mwathani gwĩka ũguo nĩ kwagĩrĩire Mwathani, na nĩwe ugĩte tũgũcokerie ngatho, nĩ tondũ nĩ ũkenagio Mwathani nĩ ngoro ĩnyihĩtie, na ĩrĩa gũcokeria ngatho Mwathani mwega. Ikania na ithuĩ na ũtũmenyere na ũtuĩke wega, na nĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya twĩtĩkie, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Okay, tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega. Thank you mũno andũ a praise and worship. Nĩtuonaga mwĩharĩria wega mũno, Mwathani wokaga kũmũrĩha sacrifices icio mũmĩkaga, ũkaga kũmũgatĩra kuma Friday, Saturday, na nĩtũkenaga nĩ tondũ mwatũthomithia wega. Angĩkorwo he kĩndũ gĩgatũũra nĩ rwĩmbo. Wee korwo ndwendete rwĩmbo, ũkahoya Ngai mũrũi, Mwathani arogocwo. Ũkahoya Ngai rĩu tũratwara akĩnĩ ũguo. Rĩu ũkahoya mũno, korwo ndwendete rwĩmbo. Na gwĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩthiĩ, no ũthĩnie andũ acio praise and worship, na no ũthĩnie kwaya itũ. Mwathani arogocwo. Reke tũmũhũre rũhĩ magĩũka kũgoca. Kwaya, ihinda rĩanyu.
sana kwa sababu ya afya na kutuwezesha kufanya kazi. Tunakushukuru Bwana kwa sababu na hao watumishi wako ambayo uliwezesha kufanya kazi na wakapata mapato, na kwa kutii neno lako wamekuletea fungu la 10 kwa madhabahu Bwana, kama vile ulivyoamrisha. Baba Mfalme, tunakuomba upokee ile yote wametoa, uibariki na uendelee kubariki kazi itakayoenda kufanya Bwana. Kama vile mwezi huu ni mwezi wa kuvuna baraka kutokana na kutii, nao Baba Mwenyezi Mungu wakaweze kupata baraka kutoka kwako kwa kutii neno lako Bwana. Ubariki kazi ya mikono yao, ubariki shamba zao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ubariki biashara zao katika jina tukufu la Yesu Kristo, na ubariki kila mmoja wao mahali popote pale Bwana wanafanya kazi, ili Yesu Kristo ijulikane ya kwamba wamebarikiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Uwaonekanie Baba uishie milele, na kusiwe na yeyote ambaye atakosa, bali waendelee Yesu Kristo kuona ukwainua na ukiinua wale wote ambao ni vizazi baada ya wao Bwana. Kwa maana tukitii hata wale wako nyuma zetu Baba Mfalme watabarikiwa kupitia kwa kutii neno lako. Wabariki wakija hekaluni, wabariki wakienda nyumbani, wabariki wakienda kazini na wakitoka, wabariki wakienda kwa shamba na wakitoka Bwana, wabariki wakitenda kazi popote pale wanaofanya kazi Baba Mfalme, wabariki wakiwa usingizini na wakiwa Yesu Kristo wameamka, ili ijulikane ya kwamba wamebarikiwa na wewe. Na kwa yote Bwana, wapee amani yako ambaye hakuna yoyote awezaye kuwanyang'anya, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Jumapili iliyopita na kule Mahinga, mahali askofu amekuja kubariki na kufungua tena rasmi kanisa la Mahinga baada ya kufanyia ukarabati, lakini ametuacha na salamu. Je, mnapokea salamu za wachungaji wetu? Asante sana. Kwa niaba yake basi ningependa kuwakaribisha ninyi nyote kwa kanisa letu ambalo ni letu. Na nobody Mwana ni agosho. Kuna mgeni yoyote ambaye pia ataingia kwa kikundi cha wale ambao tunasema nobody can tunyas? Yoyote yule? Simama basi utaje majina yako, mwambie unatoka wapi. Tumeenda ya Rwaka, kaenda ya Kiamungi, lakini tulikuwa tumetoka Naivasha, nikaletwa kazi hapa, lakini naishi hapa. Siko familia sana na hizi area, but ninajua ni hapo Padanga ukisoma. So nimefurahia kukuja kwa hii kanisa na tutakuwa tunashirikiana na nyinyi. Asanteni. Kwa hivyo hata kabla Wangoi hajaendelea, evangelist wetu baada ya ibada usiende kabla hujamuona. Kuna kwa na form mtu anajaza. Na hivyo ndio tulikuwa tunasema kwa ibada ya kizungu. Etigo. Tumkaribishe tena na makofi. Na utabarikiwa zaidi na hutajuta kuwa umejoin kanisa ya All Saints. Etigo.
and nobody will deter you. Amen. How about you? Kuombea manake karugendo akakuwa rahisi kwa mwezi na lakini Mungu ni mwema. Amen. Over to you, Bruce. Amen. Okay, tuwe kutukatili. Thank you. Bwana akubariki sana. Watu wetu kwa leto tuwe introduce abachidikon thimu itu ya mwaka uyu na horo ucio twaheirwo wega muno tugatiri ngabo tukorwo tukioya horo ucio wega muno wa thimu ya mweri uyu na tukirwo ati uthathaia Ngai, worshiping God ni part ni maundu maingi muno na wa mbere niguo twainira haha na twathathaia Ngai na twamugoca wa kere uria wa bata muno niguo gweka haha ucoka kureresha gicikumi na kuthathaia Ngai na indo cianyu na maundu manyu na mahinda manyu mwathani arogocwo na micianyu na maundu manyu mothe iyo yo lesson ira turathi na mbere umuthi ndari uriga introduce muhunjia witu wa umuthi ni muhunjia witu na muhunjia wa umuthi aria matari mamona na mukumwona matari manyu wake mukuigua kihunjia. Karibu sana Evangelist Michael. Wewe huko mko mushi kile kigo kia mwana na yeye mwingine kile mwana na mwana rebo ni iria totora na mwana 302 rebo mauji
citũ na kũrĩ mũthamaki mwega nĩ tũkũinĩire nĩ tũgũthathaitie antukumendetie mabataro maitũ na merirĩria ma ngoro citũ na rĩu witũ mwega na ire rĩngĩ tũmbarĩtie ngoro citũ na kũrĩ we nĩgetha mĩthenya yaku theru Ngai wa matu-inĩ warie na maroho maitũ twagũthaitha gũkorwo gwaku mũno Mwathani mwega makĩria Roho waku mũtheru atũtongorie maũndũ-inĩ marĩa me mbere itũ ya kiugo gĩaku nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ tũigue mũgambo waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwonokia witũ twahoya Ngai tũikare Mwathani Jesũ akũmi njera guoko gũcokia na thutha tigũthiĩ na thutha haleluya acokia na hau thutha guo tũtikĩgomane Bwana asifiwe. Nĩngũkenera Ngai nĩ ũndũ wa mwĩki ũyũ na makĩria nĩ tondũ wa wĩhokeku wake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Rĩtwa njĩtagwo Michael mũthĩni wa Waiharo nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra. Nĩandũragia tondũ wa gũthingata ciĩranĩro ciake na wĩhokeku wake ndĩmũira nĩ wa haleluya. Nĩngũkĩgatha Ngai rita rĩngĩ nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa kũgĩa na kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau atũkinyithĩtie na makĩria kũheo mweke rĩrĩa magayaga wĩra thĩinĩ wa dayosisi itũ njuke ndĩturanĩre na kanitha wa atheru othe wa Embu haleluya. Ngatĩte gwa atheru matiganĩte atheru angĩ ta atano ũguo na rĩu ndĩraturanĩirwo na atheru othe haleluya. Koguo ndamuona ndĩrona riri wa atheru othe haleluya. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na wagũrũ na rĩu vita ĩhana ndakoya nũti tondũ ndona ikara ta arenda kuoya nũti haleluya. Rĩu njuge ndĩ mũthuri Mwathani nĩahete mũtumia ũmwe Mwathani nĩatũrathimĩte na ciana igĩrĩ kahĩĩ kamwe na kairĩtu kamwe na no tũrera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩheo kĩu. Nĩngũrutĩte thĩnjo tondũ he mũndũ ũroretie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kamũnjia atakoragwo family. Rĩu nĩngũrutĩte thĩnjo tondũ ndihotete gũka nao matikwaga njĩra cia gũka nao. Kanitha witũ wa mũciĩ mũtumia wakwa nĩatungataga kuo nĩarĩ ũtungata mũnenanene na arĩa marĩ thĩinĩ wa kwa ihinda rĩrĩ nĩmũramenya nĩ mwaka wa ithurano na maũndũ marĩa mangĩ magĩtigarĩte. Nĩ ũndũ ũcio nĩmakĩrĩ na mĩhango na timeline iria ikĩheanĩtwo nĩ Bishop akoragwo e secretary wa PCC kanitha witũ wa mũciĩ. Koguo nĩ gũkĩrĩ maũndũ matiganĩte na ndĩretĩkia Ngai nĩegũgĩteithia mũtungatĩri akĩmuohore tondũ mũtungatĩri ndamũria njĩraga atĩ we twakũhũthĩrire dayosisi nake mũtumia waku ũgĩtũtigĩra tũtungatagĩrĩire. Ngakĩrigwo ũrĩa ũngĩ ngũkĩmwĩra thutha ũcio haleluya. Rĩu twagĩkinyia hau twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa hau atũkinyithĩtie. Mchungaji Gambo thengiũ tondũ tũraka igũrũ rĩa mũthingi ũrĩa wakĩte wenjete na ũkara. Nasema tunajenga juu ya msingi ambao umeweka katika hili neno ambalo tumepewa kwa kipindi hiki. Ndani na gĩthweri haleluya. Rĩu mtungatĩri Gambo nĩakoretwo atwaranĩte na ithuĩ ciumia igĩrĩ na nĩarĩtie maũndũ matigaine arongorĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Nehemia na akaria na ũrikĩru mũno ũhoro wa mũrigo wa Nehemia na wendo mũnene ũrĩa arĩ naguo nĩ tondũ wa itũũra rĩa Jerusalemu. Na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ na mbere gwaka igũrũ rĩa ciugo icio akoretwo akĩaria na makĩria niĩ ngwenda kwaria thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani tũthomeirwo mũrango wa 28 nĩ tondũ kiugo kĩrĩa Mwathani aheanĩte kũhĩtũkĩra mũbishopu witũ gĩkoretwo gĩkiuga ũhoro wa ũtungata wĩna ũramati thĩinĩ waguo haleluya. Ndiũĩ kana gĩkũũ kĩu nĩ kĩrikarika nĩ kĩambie mũno ũtungata wĩna kwĩgwatĩra kana kũmenya nĩ kĩu kĩu wĩratungata nĩkĩo gĩaku nĩyo the servanthood and ownership. Bwana asifiwe. Koguo mũthenya nĩ wa ũmũthĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa hau gongo mũno ngwenda gũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ gĩa kwĩgwatĩra irathimo iria irumanagĩrĩra na wathĩki haleluya. Kwĩgwatĩra irathimo iria irumanagĩrĩra na wathĩki
Rimwe nĩ ndĩũragia wathĩki ũhana atĩa. Rimwe tũgĩthoma nĩ tũragwo atĩrĩrĩ atĩ mawatho mathondekagwo nĩgetha maunagwo, nĩgetha gũkagĩaga na ndeto cia kwaria. Na natĩra nĩ tũkoiga atĩrĩrĩ mũndũ no mũkararia, mũndũ no mwĩkue atĩa, no mũkararia tondũ na mawatho mathĩtwo na maigĩtwo ho, no twĩkoraga twĩna macira no nĩguo mũndũ ekũria nginya ona no twarũthiomi no kuona ũngĩonire wage gwĩka ũguo, no ũgagĩkora rĩu gũgĩkararia kwa mũndũ gũkĩrĩ oho, no ndikwenda kwaria cia gũkararia kwa mũndũ, kwenda kwaria kwa we ũgũtua itua rĩa gwathĩka kĩrĩa gĩgũkuma thutha ũyũ. Haleluya. Na wathĩki nĩ mwega na nĩ wa goro tondũ nĩ ũtũmaga maũndũ maingĩ magĩrĩre na makinyanĩre. Na harĩ ũndũ ũmwe ũhinyagĩrĩria wa wathĩki mũno, tondũ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Saũlũ rĩrĩa athiĩte atongoretie mũndũ ũgwĩtwo Samueli, nĩ akinyire handũ agĩkinya kũrĩa kwarutagĩrwo magongona. Na rĩrĩa Saũlũ aririkanire gathuri kau nĩ gakũrũ, kũu gũkĩte gathuĩte, na nyina agakĩingĩrwo haha gakagwatia ũbumba gageka ũũ na ũũ. Saũlũ agĩka ũguo na akĩrĩkia. Rĩu rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samueli akinyire amũria karĩ atĩa weka. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ ũmwe atĩ Saũlũ erirwo atĩrĩrĩ nĩ Samueli, kaĩ ũtoĩ gwathĩka gũkĩrĩte kũruta kĩ? Gwathĩka gũkĩrĩte kũruta igongona. Bwana asifiwe. Koguo no ũrute igongona, no tondũ rĩtirĩ na wathĩki thĩinĩ warĩo, handũ ha rĩtuĩke kĩrathimo kũrĩa rĩtuĩke kĩrumi, tondũ hau no ũthamaki wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ekire atĩa? Wathirĩire. Ngai atũteithie mwaka ũyũ twĩtĩkĩre ũhoro wa wathĩki ũgĩe thĩinĩ witũ, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa kĩringaine na gwathĩka tũtuĩke a kwĩgwatĩra. Bwana asifiwe. Ũndũ wa mbere ũrĩa kwenda kuuga rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũyũ, atĩ gwathĩka nĩ gũtũmaga Ngai atwambararie maũndũ-inĩ marĩa matũrigicĩirie. Bwana asifiwe. Mwathani nĩ atũgagĩria arĩa mathĩkaga. Haleluya. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Iburahĩmu, Mwathani akĩmwĩra uma kwanyu umagara ũthiĩ bũrũri wa Kĩrani, umagara ũthiĩ kũu ndĩrenda ũthiĩ, nĩ tondũ nĩkuo kwĩna maũndũ maku. Haleluya. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kuuga atĩa, korwo nĩ niĩ nawe twĩrĩ twatumagara-rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũngĩoririe Mwathani wanduta gũkũ nĩkĩ, wandwara kũ, kothara niĩ gũtanjagĩria nĩkĩ ũranjĩciria. No mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu nĩ ũndũ wa gwathĩka o ũguo kĩmore kĩa Ngai akiumagara, na Mwathani ndaigana kwaga kũmũteithia. Haleluya. Munya mũthenya wa ũmũthĩ twaranagĩria na twĩranaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wanakorwo na wĩtĩkio mũnene nĩ Iburahĩmu, angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ manarathimwo marathimwo nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Bwana asifiwe. Tondũ Iburahĩmu rĩrĩa etirwo nĩ Mwathani nĩ athĩkire na akiumagara. Haleluya. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũigua ũrĩa Mwathani arauga igũrũ rĩgiĩ ũtungata ũrĩa kwĩhokeire, tondũ mwĩto ũrĩa wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ no ũmwe, nĩ tũrabatara kũramata na gũtungata wĩra wa Ngai. Haleluya. Na gũtirĩ andũ angĩ megũka tũramate na tũrute wĩra wa Ngai thĩinĩ wa kanitha wa Osage, nĩ niĩ nawe. Haleluya. Na nĩgetha kĩrathimo gĩkĩ kĩa Ngai kĩgĩe hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Bwana asifiwe. Ũndũ wake wathĩki nĩ ũtũmaga mũndũ agacĩre mũhuro warĩo. Haleluya. Angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega na kĩa goro twendete ithuĩ nĩ gwĩka atĩa? Kũgacĩra. Haleluya. Mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu nĩ tondũ wa gwathĩka Ngai nĩ atũmire agacĩre, na noguo ndĩrenda kuuga na rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũgacĩre twĩ mũhuro ũyũ wa riũa no mũhaka twĩtĩkĩre gũikara ta ũrĩa Mwathani aratwĩra. Bwana asifiwe. Akorwo kiugo kĩa Ngai kĩrauga gĩcunjĩ gĩa 10 na maciaro ma mbere irehwo kĩgongona-inĩ tũtikae gũcira. Haleluya. Wĩathĩka rehe kũu kũngĩtigĩra Mwathani. Haleluya. Tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ tiga kũrũmbũiya macio mangĩ me hau, wĩathĩka kũu kũngĩtigĩra Mwathani, maũndũ maku no megũtherema na magacĩre. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, rĩmwe ndĩũragia atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũkoragwo twĩ thĩinĩ wamo-rĩ magatũgacĩra na gũtherema nĩkĩ? Tondũ tũtimekaga tũrĩ thĩinĩ wa wathĩki, tũmekaga rĩmwe tũregenyũke. Rĩmwe nĩ ũkoraga he mũndũ o ũguo ũkaigua kaũndũ we gagekwo tũkaga kwĩgwatĩra kĩrathimo.
mugagikora nimo kuria tugikara handu atugie ngwataniro na tugie maundu ma kunyitanira gukarema gitumi-ini giki. Riu mutumia wako hau nja ukaigua akina rwimbo akiuga atiriri ngomaniro tutire thii na uria wari hondu andu wari na hindi io ni mami witu aratema handu riu haruri ugakirigwo atiriri mutumia ucio ni kirathimo kwigwatira kana ni kiruri na uria atiriri ni mandiko matheru tia o uguo tu iwakimuina nyimbo ri kirathimo giki kia Ngai gigaka atia gikarukia riu agikora atiriri hwaini kairitu karia tuite ritwa riake agakahiuha no niki agiturirwo ni ngo. Hallelujah. Ndenda kuga atia wathiki ni urehaga kirathimo. Hallelujah. Wathiki ni utumaga maundu meke atia magacire na andu mone maundu manene na magoro na nokio na rucini rwa umuthi wathiki uyu no muhaka tuthingate ni tondu ucio niguo twiriirwo kuringana na maandiko matheru ma Ngai. Na riri nikio gukora mundu ugwitwo Ayubu riria aturaga arutaga mawira maria marutaga na riria acokanagiriria ciana ciake makaria na makanyua haria undu umwekaga ni athiaga kuruta igongona ria kuhorohia. Haleluya. Ni tondu hari undu maiguithikite thiini wake ni agukora ciana ciake ni irahetirie hwai kana ni irahetirie hindi wengi ni tondu wa kwagarari wa watho na wendi wa Ngai undu ucio ni wathumburaga mundu ugwitwo Ayubu na njira nene na nikio ni athiaga guthaithanirira ciana ciake ni tondu wa kiugo kimwe tu wathiki ni amenyaga ni ubatie kurumirirwo. Haleluya. Tori ucio murigaini wathikite nginya hana kana tukamurie hore uremiri yake ni egwitwirira. Haleluya. Ni tondu riu ni nani wakwa ni ndawona na wiki good. Wagatatu wathiki ni utumaga mwathani atwathanirire maundu manene. Haleluya. Wathiki ni utumaga mwathani atwathanirire maundu manene. Na rimwe tutimenyaga maundu manene uria mahana. Haleluya. Thini wa githomo gia Githungu ni hanire karugano kanini Ngai atanajitwo ũtungata-inĩ wa full time nĩ ndarutaga wĩra wa mĩako. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe wanyandĩkĩte na nĩ athũire ũhoro wa Ngai na njĩra nene mũno na ndaiguaga ũũru mũno. Twathiĩ kũgũra indo nake akandorwo mũkawa mũnene wĩna rĩtwa ũtakĩrĩ na ihoro na ndũthiagwo nĩ andũ mathiaga magũrũ. Akanjĩra atĩrĩ Michael etia kĩrĩa ũkwenda nĩ watongire gĩthĩna. Kamaragũria atĩrĩ Ngai ũndehire gũkũ ũnjinũrĩte no wega ngakĩrĩa tu tondũ ndakĩrwo nĩ ndagĩtongire na nĩ mũndũ gĩtonga. No thutha wa gũkorwo ndutĩire mũthuri ũcio wĩra ta mĩaka ĩrĩ nĩ ndahapenire gũthiĩ gwake mũciĩ na rĩrĩa ndathiire gwake mũciĩ ngĩkĩona kĩrĩa arĩaga ngĩmaka mũno tondũ ndakorire mũthuri ũcio ena ũtonga mũnene mũno, ng'ombe nyingĩ mũno iria rĩkĩragwo mbikabu ĩkaiyũra ĩgatwara manyũmba ĩna maingĩ na maũndũ marĩa mangĩ manene. No ũndũ ũrĩa wamakirie mũno atĩ ndarĩaga cumbĩ ndarĩaga maguta. Rĩu ndakorire atherũkagĩrio mboga na waru na thibinaji. Rĩu maũndũ meho mena magigi. Rĩu kumanagia na hau ngĩcoka kũririkana atĩ koguo anjĩtaga gĩtonga tondũ no rĩa itangĩrĩ. Kumania mũthenya ũcio ngĩra Mwathani niĩ ndĩ mũtongu ngoro. Haleluya. Tondũ Ngai no akũhe indo ciage gũtuĩka gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai no akũhe indo itume ũtũũre ũturĩtie maruo mũthaithaga nĩgetha akũhe gĩkeno gĩake. Bwana asifiwe. No gũkorwo harĩ ũndũ ũmwe mũthuri ũcio ingĩamũrire nĩ ngũtĩra mũthenya mũna nĩgetha athiĩ ũtungata nĩ anjaragĩria ũru mũno. Nĩ anjaragĩria ũru ona rĩmwe nĩ anjĩraga Michael na wĩra wakwa nĩ ũgũtiga rĩ nĩ ndĩrona tũtiratwarana wega.
tondu maundu macio maku ni ndaigua ni uramekirira muno gukira wira no ndirenda kuga atia wathiki ni utumaga wagirirwo ni muturire. Haleluya. Kirathimo kiria kiumaga na gwathika ni gitumaga Ngai agutugiria. Haleluya. Ni tondu wa kwenda Ngai uyu, ni tondu wa gutuika uria guthingata wathiki wake, Mwathani kumanagia na ndagika ino arotuma wagirirwo ni muturire, arotuma wagirirwo ni kiria uririaga, arotuma wagirirwo ni aria murikaranagia nao, maroga gutuika thu ciaku, marotuika arata aku, marokuaga mirigo yaku, marogukuagira mauritu maku, uture wi murathime matuko maku mothe. Ndukanameneke, uture wi mwitikiriku ni tondu wa kirathimo kia wathiki. Haleluya. Ndukanaconoke ni tondu wa gwathikira Mwathani arokuhe maundu manene na mago. Uroga gutongana indo cia muhuro wa riua, utonge ngoro-ini ya gwĩtĩkia. Nĩkwarĩ mũthuri mwarĩ mũheani mũno, na rũcinĩ rũmwe nĩaringirwo nĩ ngari na agĩkua. Twathomaga na mũriũ wake secondary etwo Aseli. Andũ amwe moririe atĩrĩrĩ, tondũ ng'ania nĩakua ciana ciake igũthomithio no, na kĩrĩa aronaga aratũrĩte itangaga gũkũ aheanaga. Bwana asifiwe. Mũthuri ũcio atũraheana akuga atĩrĩrĩ, heanaga tondũ Ngai ndarĩ anyu. Haleluya. Rĩu oigaga atĩ heanaga tondũ Ngai ndarĩ atĩa, ndarĩ anyu. Na rĩrĩa Ngai agatiga kũhe no ũgatiga kũheana. That was his argument. Andũ makĩona mũndũ warĩ mũitangi, no rĩrĩa akuire kĩũria kĩrĩa moririe atĩrĩ ciana ciake ikorora naku kana igathomithio atĩa. Let me tell you, endo wakwa thĩinĩ wa Mwathani, ithuĩ aciari aitũ makĩng'ang'ana ũrĩa tũgũthoma high school na university, ciana cia mũthuri ũcio itirĩ ciaingatwo. Haleluya. Ciana icio ndaigua mũndũ akĩona ciana cia David-rĩ cikinyĩtie ha gĩthomo. Ũgakora ciana icio atĩ ona mwana ũrĩa twathomaga nake primary, twacokire tũgĩthiĩ high school imwe nake, tũkĩrĩkia high school ithuĩ tũkĩaga kũnengerwo results, mbembe ciake ciarĩ excess ciaragĩrĩirwo nĩ kũheo. Haleluya. Tondũ wathĩki wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũtũmaga njiarwa ciaku itũũre irathime. Haleluya. Mwanake ũcio ũmwe tondũ nĩ mũringa wakwa njĩraga atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩa baba na wega wa baba ona wĩ kaburi no tũũrĩagĩra. Haleluya. Ciana ciaku irorĩra wega waku, ciana ciaku irotũũra irathime nĩ tondũ wa wathĩki waku. Bwana asifiwe. Tondũ ũguo nĩguo Ngai aratũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩrĩa tũgwĩtĩkĩra gũtuĩka aramati na aruti a wĩra hamwe na Ngai, gũgwathĩka tũrathĩka, nacio njiarwa citũ nĩ igũtũũra irathime. Haleluya. Tondũ ũguo nĩguo Ngai aratũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ wathĩki nĩ ũtũmaga njiarwa citũ itũũre irathime. Haleluya. Tondũ tũmahandagĩra mbeũ njega na ya goro. Haleluya. Ona mathiĩ kũregenyũka mbeũ ĩyo nĩ metaga na ĩkamacokanĩrĩria. Mathiĩ kũhana ta mekũhoha Ngai akamaurĩria mbura ya kĩrathimo, makaringũka tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Haleluya. Endo wakwa thĩinĩ wa Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ handa mbeũ njega nĩ tondũ wa ciana ciaku, handa mbeũ njega nĩ tondũ wa mũciĩ waku, na rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ kuo-rĩ, no makugaga atĩrĩrĩ, mbeũ ĩrĩa yahandirwo nĩ baba, mbeũ ĩrĩa yahandirwo nĩ maitũ nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩ tondũ wa gwathĩka. Endo wakwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai arotũteithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩe na wathĩki thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ, na nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa kĩringaine na wathĩki gĩtwaranage hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai wa Mũthenya. Thank you, Mano. Jamaica. Nikuwa tunaona kukuwa wega. Tunataka tauko. Wala nitaidie bila tukike haraka ya kidogo. Ila tu anayeka ina ibishitu ana tumungu washa ibishitu. Ndio ndio wa Yesu. Ni wa
382 kutoa Mukumia Yesu Kristo. Mwathani akumio. Amen. Maundu maria twina mutima ingi na wa mbere ni ungikorwo wina mwana kana we mwene nduri muigirire moko ni tugukorwo ri na irathi cia moko na tukwandikithia maritwa maitu kuri Evangelist Michael nigetha aria meguthii na mbere na irathi manjiririe kurutwo nigetha magatwara kwi mubicobu maria andu mathomete wega. Koguo korwo wina mwana kana we mwene witikire gwika uguo ona angikorwo ni wikangitie matuku ndungithoma muno witikire kuona Evangelist Michael no uhitukio uguo uhitukitio uguo nigetha maundu maku makorwo me sawa. Amen.
Eni ukaruta au ukare oguo uka unokorwo miaka ni thiagite kuja ona Evangelist Michael nigetha uigirirwo moko. Andu aria me gatagati-ini gaitu na no mende gucokagia thi hihi ni werugamirie tondu wa itumi ciaku kana no wende kwamukirwo kanitha-ini nduri wamukirwo ona ndumenyaga wi cero iriku ona ndumenyaga wi ha wone Evangelist Michael nigetha mubange nake na nigetha umenye haria uri. Cell leaders nimekurio maneane andu aria othe me thiini wa members ciao tugie na gwitara thiini wa cell, koguo ni tukwenda kumenya list ya andu aria me thiini wa cell. Cell 1, cell 2 ya Ithe wa Kanjabi, cell 1 ya Pius, cell 3 ya Muirore na cell 4 ya Nyambura wa Murimi. Okorwo nduri gatagati-ini ka hau umenye ritwa riaku ritugukorwo kuri andu acio na nigetha utungata uhuthe na wagire nitukwenda list cia andu acio. Angikorwo wi gatagati-ini gaitu na niwakuire t-shirt cia ABS nitugukuria witikire kuriha na turari a mwanake witagwo John niwe wari na list iyo na niwe turaheire uigĩrĩrĩki ucio. John Mwangi niwe ugutuira mbeca cia o mundu uri ungikorwo ena t-shirt na ndahotire kuriha witikire kuriha. Archdeacon ni agasemania na Archdeacon na lay leaders. No, Archdeacon ni agasemania na lay leaders mweri 5 aguku gwitu thutha wa githomo gia Gikuyu, that is mweri 5 na hindu ndireciria ni joint twinayo after joint service. Please lay leaders aitwothe na ndiramona guku ndirona Oliver, ndirona Mrs. Kimani na Pius twe hamwe nake na lay leaders yake othe mwitikire gwacemania na Archdeacon mweri 5 thutha wa githomo Gikuyu. Nitugakorwo na AGM mweri 5 o muthenya ucio lay leaders maracemania na muthenya ucio gakorwo niguo tugathomerwo mathabu na niguo tugeka ithurano na niguo tugakorwo tukigia na wabici ingi njeru iria gututongoria kahinda kangi. Koguo ni wega wewe Mukristiano nitwe murutaga wira muritu muno mwitikire kuhoera kiama gia kanitha kiria Ngai ekuheana nigetha tuheo kiama kiega kia andu mekuiguithania na matware kanitha witu mbere. Amen. Koguo mwitikire kuhoya twiragwo maundu maya nigetha tumahoe. Uthii uhoe no ko we ndungithurwo we uthuritwo o gwaku riu nakuo gwaku ni urutaga wira munene muno wa kuhoya witikire kuhoya muno. Amen. Tuhoe tondu no ko we uri hau no ni uhoyaga witikire kuhoya ni tondu uhoro ucio na kunyihia kunene muno witikire kuhoya nigetha tuheo wabici njega, wabici tari na andu mena ngarari, andu mekwiyona uguo, andu ega Ngai atongorie kanitha wake to another level. Cell 1 ni magacemania kwa Wakibaki ni mumwe mutumia uri rugagira ciana citu ucuru akoragwo wa cell 1 na nitugacemania mweri 29 mwitikire andu a cell 1 tugacemania guku kanitha-ini thutha wa githomo gia Gikuyu tuthii ni tondu wa Wakibaki na aria matwari Wakibaki no moke mamumenye onokorwo nduri wa cell iyo ukiomenye Wakibaki tondu ni ahutagia kanitha na njira nene ni arugagira ciana citu ucuru no cithiĩ twautungata mwitikire tuhoe tugoka mweri 29 andu a cell 1 nayo cell 2 itigagwo na thutha ya igua cell 1 ni iracemania. Cell 2 riu na Ithe wa Kanjabi mwitikire gucemania thutha uyu mwina githomo thutha uyu mwarikia thutha uyu cell 2 othe mwitikire gucemania thiini wa hall 1. Thank you. Ngai amurathime na mwike wega tugithii na mbere na kuhoya na gutungata Mwathani. Amen. Thank you so much.
announcement. Na kuna mengine mawili. Ya kwanza ni ya kwamba leo kuna mkutano wa maombi maalum yenye inaitwa Huru 2023 kule SKS Peter Gasharage, na President Worship yetu ama zote za diocese zitakuwa na kila mmoja wetu amealikwa kuanzia saa 8. Huru yani minyororo ikatike kabisa, ili watu wakaweze kuanza mwaka huu wakiwa hakuna mnyororo yoyote inakufunga. Madhani ya Gospel Huru 2023. Lingine ni ya kwamba sel zote zitachaguana tarehe 29. Tutajipanga vile tutakuja oversee kusimamia uchaguzi wa kila sel. Kwa hivyo ni vyema mjipange kama sales, ili ikifika wakati wa AGM tarehe 5 tayari sales watakuwa wamechaguana. Najua ya kwamba viongozi wenu watawaelekeza, lakini uchaguzi wa sales, viongozi wa sales ni tarehe 29 mwezi huu, maanisha Jumapili ijayo. Asanteni sana. Tusimame ili tukaweze kupokea baraka. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu, na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nani sasa na hata milele. Ndani ya Gospel. Amen. Naomba radhi, kuna watoto wenye wanarudi shule wako hapa. Manake tumewaombea kwa English service, sijui wengi wao wako kule kwa mizizi, sijui ikiwa kuna yoyote yule ambaye anarudi shule. Basi ikiwa hakuna, tutapewa wimbo wa kutoka. Bwana atubariki sisi sote na atupe wiki njema. Hebu geukia uhokera mundu ucio kimwire thank you, niguo kana tukena twa mwana mwadani amra muno na mwekera na mwe wiki njega yoho ndani riporo kwa mwandu riko kwa 3:10 ya turaga thino.